Aikari aitura ria Mwiyogo mwena wa Kieni umuthi matafanirie mirurungano magiteta kumena na kuongerereka gwa tharika cia nyamu cia githaka na kumatiga magitara hathara nene. Kuringana na aikari ya marauga hathara nene iria maratara ni kumena na miruthi iria ikoretwo igitharikira mahiu mao ukinyaniria na riu makiria ya ng'ombe mugwanja ni ciuragitwo kiumia giki. Ndina guoya muingi muno tondu wa nyamu icio mundu aroha nyamu ici guku muthungu uyu ri akicindwo na kazi yake atoke. Na imagine ni ndi nimba ya mutumia uyu ararereirwo ureca ararama cikiria nyameria ona ndigwa mabati mao kwa matamana rutwo ni nyamu iriku ni nyamu iria. Iguru ria maya mothe karia marauga aho nene ni kuri ona ciana ciao iria ciri mici makiuga iri ugwatini wa gutharikirwo ni nyamu ici. Kuonania riu tathe ciana cito ciri githaka ciri ku mici ciri cika ona cio turaciguira tha muno tondu na ithuĩ tukurio. Aikari aya nimendekithitie mariho kuona miruthi ino yumagaru nyanjara-ini rwa mundu kiumbe rwa Soliu. Ng'ombe iyo niyo irari uteithio wakwa, niyo ndirakamaga karia kau gatwara ciana ciakwa ikona bithi na ikona gia kuria. Riu nie ingihoya tu ng'ombe. Na kuo mwena wa Ragati Karindi yo guku gicweni gikia ubunge mateta matari na utiganu munene indi kiria kiramagithia toro ni njogu iria ikoretwo ikimatharikira hakuhi ro muthenya. Marendekithia thirikari kurikia kwiriga mutito wa gathiuru uria marauga ni ku kihumo kia njogu ici iria iramagithia thayu. Tungienda thirikari itu imukinyire ikinya wakoti uguo ekere rugiri rwa thitima nyamu cia kaitigoka. Aikari aya mokiriire ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS kuona mahura ruboti marihagwo mbeca cia igoto na iria cikaraga cingikamakinyira. Giki giathurio ni gutunyamaririete muno na nyamu ciao cia cimba ni tondu ni turereye ng'ombe nyingi muno. Kuri na hiti iroka na hiti ici no iraturira mburi na igaturira ngui ona kuri na ngari irauma ku. No na gukiria uguo ruhonge rwa KWS ni rwiranire gwikira rugiri rwa thitima. Ukimenya uria tukwariria Soliu as a lunch tuone mundu ungi uka kumanage. Giribotera Kameme TV kuma gicweni kia ubunge gia Kieni kaunti ya Nyeri jitagwo wa Ngugi.